Karibu sana mwĩroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Niĩ na niĩ ngagĩtwo DPP na ndagĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ, tũkorwo tũkĩrora ground mũthenya wa ũmũthĩ rĩ maragĩkorwo makiuga namna gani. Ririkana ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya ũrĩa ground gũikarĩte, ground ĩrauga atĩa, ti kũngĩ nĩ gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩ subscribe nĩguo ndangĩkorwo ngĩrekereria video rĩ, ũgagĩkorwo mũndũ wa mbere gũkorwo akĩmenya ũrĩa ground ĩgĩkoretwo ĩgĩikarĩte. Rĩu nĩ twagĩcoka o rĩngĩ na rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ no rwa mũndũ ũĩkaine ta Dennis Mutara. Ririkana nĩ tũragĩkoretwo tũkĩrora mathĩna marĩa agĩkoretwo akĩgereire kuma rĩrĩa agĩtuĩkire atĩ nĩ mũndũ wakĩrwara, na ririkana atĩ nĩ agĩkoretwo akiumĩte industry-inĩ ya nyĩmbo, kũrĩa ndagĩkoretwo akĩrekereria nyĩmbo. No rĩu rĩ, mũndũ ũgũgwĩtwo Dennis Mutara rĩ, ena gĩtũmi gĩa gũkena na ngoro yake gũkorwo ĩhoreire. Ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ akĩrĩkĩtie gũcererwo nĩ mũndũ ũĩkaine ta Pastor Bena kana Mũthee Kĩengei mwenyewe mena mũndũ ũĩkaine ta Karangũ wa Mũraya. Ririkana relationship ya mũndũ ũĩkaine ta Dennis Mutara na Kĩengei rĩ, ndĩgĩkoretwo ĩ njega mũno, tondũ nĩwaririkana kisa kĩa mũndũ ũĩkaine ta Dennis Mutara rĩrĩa agĩkorirwo akĩũrwo nĩ baba wao, aini na atangathi matiagĩkorwo magĩthiĩ, na ndeto ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben agĩkorirwo akĩmĩarĩrĩria na agĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ makĩagire gũthiĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ, onake Dennis Mutara rĩ, ndagĩkoretwo agĩthiĩ kũnyitanĩra na aini arĩa angĩ. No rĩu rĩ, ndeto icio ciothe nĩ ta cigĩkinyĩte mũico na magagĩcoka gũkorwo marĩ arata o rĩngĩ. Nĩ kuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben na Karangũ wa Mũraya rĩ, matigĩcereire mũndũ ũĩkaine ta Dennis Mutara. Na rĩu rĩ, mamwe wa maũndũ marĩa tũngĩgĩkorwo tũgĩeterera rĩ, nĩ kuona mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mutara agĩcoka wĩini-inĩ, tondũ twahota gũkĩona agĩcangĩrwo mbeca cia gũgĩthiĩ onokorwo no gũkĩrekondi nyĩmbo. Ona twakĩhota gũkorwo tũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mutara agĩkorwo akĩgũrĩrwo mĩgũnda kana agĩakĩrwo na nyũmba angĩkorwo ndakĩrĩ nyũmba. Ũguo rĩ, nĩ tũrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mutara rĩ, mũtũrĩre wake kuma macemania na mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Kĩengei rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya rĩ, mũtũrĩre wake wahota gũcenjia. No rĩu rĩ, tũtikwaria mũno tondũ tũtikĩũĩ nĩkĩ maragĩkorirwo makĩarĩrĩria, no nĩ tũrakĩonire magĩkĩhoya hamwe. Koguo rĩ, reke tũkorwo tũgĩeterera maũndũ o ta ũrĩa marĩgĩthiaga na mbere gũkorwo makĩyumĩria rĩ, niĩ nani ndĩrĩkoragwo ndĩ haha ũguo ngĩkwĩra we wĩ hau ũguo nĩguo ũgagĩikara wĩ mũndũ updated. Yes, no kwa kahinda gaka rĩ, ndeto ĩrĩa ndĩnayo nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben na Karangũ wa Mũraya nĩ marĩkĩtie gũcerera mũini ũĩkaine ta Dennis Mutara. Nginya kahinda kangĩ rĩ, rekei tuonane.